kwa vi barabara-inĩ ya makutano gũthiĩ Nyeri. Itura rĩrĩ ngumo ti ũndũ wa wega warĩo, ĩndĩ nĩ kũrĩmĩra mathĩna marĩa magũmĩire itura rĩrĩ, ũmwe wa kuoneka mũndũ arĩ haraya arĩũkia, amuona handũ ha nyũmba ciao kũnyitĩrwo nĩ mĩcumarĩ nĩ mahiga mahũthĩkaga. No gũkũ gwitũ hatirĩ bata wa kũhitha, twĩ thĩna mũingĩ biũ. Rebeka Muthoni ũrĩa ũrũgamĩrĩire itura rĩrĩ rĩrĩa rĩna icagi igĩrĩ, kĩrĩa kĩa Ngenge na kĩrĩa kĩa Kawanjeri, na ũtũrĩte gũkũ kwa mĩaka ĩtanyihĩire 20, nĩ ũmwe wa arĩa matũnganĩte na ruo rwa gũikara itũra-inĩ rĩrĩ. Akorwo nĩ andũ makagio, takataka ĩrĩa yothe maikagia kũu kagio, mũno ta thibitarĩ ĩrĩa ĩharĩa ya Nyaga, matakataka make mothe aikagia rwa mũthambi. Aikia rwa mũthambi rũĩ rũu no ruo tũnyuaga. Gĩko kĩu gĩothe gĩgoka, twataha ithuĩ to tũgũkĩnyua, twakĩnyua ithuĩ tũkerwarĩra kore, na twerwarĩra korera tũtirĩ twaruci mũndũ agakua nĩ korera, no nĩ tũhinyĩrĩrĩkaga mũno. Na kuona icagi ici igayũkanĩtio nĩ barabara ĩno ĩrĩa ĩrorete Nyeri, ikuũ nyingĩ nĩ cionekanĩte icagi-inĩ ici kumana na mĩtino ya barabara. Nĩ tũgeretie kwaria tuone kana no tũteithio twĩkĩrwo mpampu thĩinĩ wa barabara ĩno itũ, tũkaga mũndũ aratũjoini na tũkaga mũndũ angĩtũteithia. Ũtumanu wa gĩcagi gĩkĩ arĩ ũgwati mũnene mũno makĩria nĩ thitima ĩrĩa matambĩtie nyũmba-inĩ ciao iria makĩte na mahiga na ndoro, oho makĩmenyera gũciraihia nĩguo itikamamomokere rĩrĩa kwaura. Irabu mũgwanja itũra-inĩ rĩrĩ iria iregemanio na itonga iria mathiũrũrũkĩirie, arĩ mũigua tũrĩte ũrĩrĩtie aciari a nyanake cia itũra rĩrĩ. Kirabu gĩtingĩhota kũigwo nĩ mũndũ ta Wanyake atarĩ kĩndũ. Koguo kirabu kĩigwo nĩ mũndũ ena mbeca, tondũ ũtarĩ mbeca ndũhota kũiga kirabu. Rĩu na we wĩna mbeca ndũona niĩ itarĩ kĩndũ, ikũmi rĩakwa ndathũkũma nĩrĩo ngũka kũnyua, ona gwakwa gũkararĩrwo kana mwana akaga gũthoma. Na ona thengia wa gavana wa Kĩrĩnyaga Anũ Waigũrũ gũkorwo arĩ na ũikaro mita nini kuma gĩcagi-inĩ gĩkĩ gĩa Kawanjeri, aikari a itũra rĩrĩ nĩ macakaĩte ciĩranĩro itahingagio. Andũ itũra rĩakwa vi nĩ tũthuranaga. Gĩthurano gĩoka nĩ tũthuranaga, tũgathura MCA, tũgathura gavana, tũgathura MP, othe nginya Uhuru, no twamũikĩirie kura. Tũgakĩũria ithuĩ kaĩ tũtarĩ kĩene. Kwarĩ ici nĩ thĩna mũnene kũrĩo, iria marauga ciana nyingĩ nĩ ikuĩrĩire kuo amu iriganĩtie na nyũmba ciao, ũndũ ũmwe na barabara ĩno ĩrĩa ngari itwarithagio na thibindi ya igũrũ mũno makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Kamau wa Mwangi.